has gotten the best of both. Thabari ya njorua ya marathon Eliud Kipchoge ya kwandĩkithia ũhotani wa marathon na thĩ wa mathaa merĩ yambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2017 mũciĩ-inĩ wa Monza bũrũri-inĩ wa Italy, kũrĩa kambuni ya nguo cia mathako na ikihariria ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩananagio Thabari 2 kũraremirwo nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ na kũrĩkia na mathaa merĩ na sekondi 25. Hau niho njorua ĩno yatuire itua rĩa kwaga gũkua ngoro na mwaka-inĩ ũyũ thutha wa kũhotana ihenya rĩa London Marathon anĩrĩire kũgeria rĩngĩ kũrĩkia marathon na thĩ wa mathaa merĩ na akĩambĩrĩria meharĩria ma ihenya rĩrĩa rĩkunanagio ENEOS 159 rungu rwa gĩteng'a Sir Jim Radcliffe. Hurting badly, I think that would be impossible. So na tondũ mageria no mahota na ningĩ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda mũthenya wa mĩthenya wa gĩkinya ũmũthĩ kũrĩa njorua ĩno yandĩkithirie history ya kũrĩkia marathon ya kilomita 42 na thĩ wa mathaa merĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekwo nĩ mũndũ ũngĩ na rĩtwa rĩake rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa World Guinness Book of Record. Kipchoge on his shoulder 140. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mũciĩ wa Vienna bũrũri-inĩ wa Austria gũthurwo gũtengererwo ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ kuona rĩera rĩa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ ũmwe na rĩera rĩa itũũra rĩa Kipchoge kũrĩa Kipchoge akoragwo agĩka meharĩria make ũndũ ũmwe na barabara gũkorwo itarĩ na irĩma nene na ningĩ namba nene ya mashabika ma kwĩyumĩria gũkũngũĩra njorua ĩno. Kipchoge, one giant leap for human endeavor, and you know Kipchoge was right. Wona njorua ĩno yacoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kwamũkĩrwo na ndũhio na gũkũngũĩra kũnene gũkũ thirikari ĩkĩranĩra kũmũtuga na ngoga kĩheri. Because Kipchoge is on, he's still got energy. Nginyagia rĩu kambuni ya Safaricom nĩ yanĩrĩire gũtua Kipchoge ta barothi wao gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩririkanwo kambuni ya Isuzu, nene hamwe na kambuni ya nguo cia mathako Nike nĩ ikoretwo na kandarathi na njorua ĩno. Wiping tears away. He is a tough guy who hurts people for a living. Handũ-inĩ ha Kameme TV tũgĩkũngũĩra njorua ya marathon Eliud Kipchoge, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. He has made history. He has joined a pantheon of greats, humans who push the limits, and to be here amongst this